kwa sababu njaa imezidi, ng'ombe wameisha, ziwa imezidi, badala ya kwenda kuiba inakuja kula na watoto. Aciari a Ilbisli Kajiado maraigira mathukuru kuhoya irio cia arutwo ni uria ng'aragu ehereirie. Mishiga 23 nĩ ĩcoketio iceni-inĩ ya mbirarũ ĩkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ rĩu. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte ndarĩ gĩcindano-inĩ gĩa gũtuĩka mwaria wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Aramithi kakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Na mũtamburuko-inĩ witũ wa thaa ithatũ tũrakwihoya mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda. Mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, nĩ njĩtagwo Ken Oakraya. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ komishona mũnene wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA Gĩthimbũrũ nĩ atigĩte wĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ itũmi ciake kĩũmbe. Bodi ya KRA yugĩte nĩ amũkĩrĩte marũa ma Mbũrũ ma gũtiga wĩra na ĩkamũkũrana nĩ wĩra wake rũhonge-inĩ rũu. Nĩ amũrĩte Rispa Simiyu gũtuĩka komishona mũnene mũrũgamĩrĩri wa ihinda hamwe na gũtabania mogarũrũku mangĩ. Riboti ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengerera riboti ĩyo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ thirikari-inĩ hĩtũku Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ athĩtwo aroke wabici-inĩ nene cia ũthuthuria wa ũmaramari DCI. Na athĩtwo aroke gatano tarĩki 24 wa gatatũ thaa 3:30 cia kĩroko. Ona riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona yatũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanjũ ya magavana yugĩte atĩ nĩ iyũkĩtie mũtaratara wa thirikari nene wa gwaka ceceni cia iganda hamwe na wonjoria matũũra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Magĩcera ceceni-inĩ ya iganda ya Tatu City mwena wa Ruiru na ofici-inĩ nene ya rũhonge rwa ũthuthuria na ũthundũri mwena wa South Sea, magavana maugĩte atĩ kwĩna mĩeke mĩingĩ matũũra-inĩ no kĩrĩa magaga nĩ njĩra cia kũnyitĩrĩra ene meciria ma ũtaaramu mwerũ. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Rĩciria rĩa gũthondeka ceceni cia iganda matũũra-inĩ rĩkoretwo tũnua-inĩ twa atongoria a thirikari nene na cia matũũra kwa ihinda, no njĩra cia kũrĩkinyanĩria nĩcio cikoretwo cirĩ na ũritũ, na icera-inĩ rĩa minista wa iganda na kanjũ ya magavana kũrĩa ceceni teno ĩhandĩte rĩtemeire atongoria ya njĩra ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ. No kũringana na gĩthomo kĩrĩa ndathoma gũkũ nĩ raithi mũno gũthondeka industry, na wona twacoka kũrĩa kũringana na mĩbango ĩrĩa naguo nĩ mũkwanjia kuona mũtu wa waru rĩu ũkĩbangwo thĩinĩ wa supermarket na kũra kũngĩ. Ũguo nĩ ta kuuga waru iria ciothe iria ikorwo igĩkũra nĩ tũkũmobilize na itigũcoka kũra. Kwĩna avocado, kũrĩ na nyanya na kũrĩ na itũngũrũ, na icio nĩ indo iria tũngĩkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi aitũ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa magũcoka gũciaggregate me hamwe nĩ ikwendeka na njĩra njega. President William Ruto anyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ nĩ wa bata mĩtaratara-inĩ ya thirikari yake amu wĩna ũhoti wa gũthondeka mawĩra 2,000 harĩ o kaunti. Gũkĩrĩ ũguo o kaunti kũheo ciringi mirioni 100 cia kwambĩka ceceni ta ici, nacio kaunti ciongerere kĩgĩna o ta gĩkĩ kana makĩria, na igũrũ rĩa ũguo ciheane mĩgũnda ya kũrĩa ceceni ici cikwambĩkĩrwo. So between now and the end of this financial year in June 30th, each county must identify land, and we have also said at least a minimum of 100 acres, and they must plan that land, so get the architects to draw to say that this is how the industrial park will look like. We are heading industrialization and trade, and we want to ensure that our counties are the centers for industrialization and trade, not just for Kenya, but for the region. What is in here, we just take it to every county. The post-harvest process will be a thing of the past. Because if I can't export an avocado fresh, then I'll value add, and then I cut all the losses. So now we are working towards zero waste. Ceceni-inĩ cia Kirdi na Tatu City, magavana matarĩirio mĩeke ĩrĩa thirikari na honge cia andũ kĩũmbe ciĩnayo ya gũtirĩrĩra meciria na ũthundũri ũrĩa umaga matũũra-inĩ.
Uyu niguo mwatuko uria urariho thabarine ya guteithiriria andu ethi gukinyaniria iroto ciao cia uthunduri, na riu uhanite to thingitwo na ugetherwo kihonia kiambiriria kieru ni hindi kiambikirwo muthingi. Nonire mundu umwe uthondekete pikipiki ina mode plow ikaga plowing ya mugunda, no ndinekirwo ukarabati wa kuhakikisha kwamba niwegia na mass production. Ningumure haha kwithirwo kuna mass production ya improved technology yake. Riri ti ria mbere riciria ria guthondeka ceceni cia iganda na wonjoria rianatemanio kundu gutiganite guku bururi-ini. Kaingĩ hindi ya kambeini atongoria aingĩ mamathaga kura na meciria maya. No riri governor, kuria kaunti-ini ri kwana korwo na mibango teno mingi iregaga gukinyanirio niki na gukorwo no tiganu ri kurita riri. Rita riri reke njuge ni tondu gutikoretwo na kindu gitagwo political goodwill kuma mwena wa rugongo na makiria ningi resources na technology gukorwo itirakinya kuria macinani na njira njega, no ihinda riri ni tondu wa nginya capacity building na utongoria mwega wa gugakorwo kwina kindu twitagwo political goodwill ya kurehe counties ciothe hamwe na nigetha igathoma i hamwe. Tofauti is the people who are here. We have a team who have the commitment and to work together. Maafitha a thirikari nene na a thirikari cia kaunti metikaniire ati kwambika iganda na tabarira ta ici matura-ini ni undu ungikinyanira, no gukuringana na mitaratara iria ikwambikwo na kigina kiria gikuigirirwo tabarira-ini ta ici. Ngiribotera Inooro TV kuma kiganda-ini gia Twiga Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura. Mishinga 23 nĩ ĩrĩkĩtie gũcokeria maabitha a borithi rĩrĩ mũngũrũrio wa kũhũrana na ekinaĩ a ũragani na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ 6 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo ũraingĩra kiumia gĩa kerĩ. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley augĩte birigishenio nĩ ĩrarũmĩrĩra watho, no kũrĩ na ekinaĩ marahithũkĩire maabitha a mbirarũ itũũra-inĩ rĩa Kainuk kaunti-inĩ ya Turkana, no marang'ethanĩrwo nao nao atongoria amwe marauga wĩkinaĩ ũratabanio ona kũrĩ na birigishenio. Nĩ thikũ ya kenda ya mũngũrũrio wa maabitha a mbirarũ marĩ ũnyitanĩri na maabitha a borithi kũng'ethanĩra na ekinaĩ a ũici wa mahiũ na ũragani kaunti-inĩ cia Laikipia, Turkana, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot, Rift Valley ya rũgongo. Mĩhang'o ĩrĩa thirikari ĩrauga ĩthiĩte na mbere o wega, o tiga ekinaĩ acio marageragia gũtharĩkĩra maabitha a mbirarũ itũũra-inĩ rĩa Kainuk, Turkana, no atĩ ekinaĩ acio nĩ maraheirwo kĩrĩa maragĩrĩte. And in the process, I think they met what they were looking for, and they were repulsed, and we also arrested 2 bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered 1 firearm. Gukinyiria riu mishinga 23 niyo icoketio kuri thirikari na ekinaĩ acio kaunti-inĩ cia Samburu na Turkana. Lakini ninajua ni majangili ambao hawana heshima, hawana utu, hawana nidhamu, na shughuli ya serikali ni kurekebisha na kuwatengeneza vilivyo hawa jamaa ili tuweze kuwaregesha katika hali ambayo wajua ya kwamba kuna sheria na utengamano katika nchi hii. No na mũngũrũrio ũyũ ũgĩtwarithagio na mbere, aikari a itũũra rĩa Loibongare kaunti-inĩ ya Samburu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo, kuona ngũgĩ kĩa aramithi mĩciĩ 3 itũũra-inĩ rĩu nĩ tharĩkĩirwo na kũiywo mbũri makĩria ma 47. Thengia ya maabitha a mbirarũ arĩa maratabania mũngũrũrio ũcio gũkorwo matarĩ haraya na itũũra rĩu aikari magĩtetea kĩguni kĩa mũngũrũrio ũcio. Hao wanaume walikuja jana usiku, wakaingia kwa nyumba, wakachukua mbuzi na wakotoka wakaenda. Akaingia kwa nyumba, akachukua mbuzi 10, akachukua tena 30 kwa nje. Mwingine akakuja, akamulika torch, akaniambia nyamaza. Kutoka nje nimekuta mbuzi imeenda. Nimeenda kufuata kidogo, nimeona mpaka mahali walifitisha. After wanajeshi jana kurudi, walienda wenyewe walijionea mahali wakora wanajivisha. Pia walisikia wakipigwa risasi. Walijionea wenyewe wakipigwa risasi na waliona mahali wakora wako.
Ni painful sana kusikia wanajeshi wenyewe wanapiwa risasi na raia wakiona hivi. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba tu hiyo operation na ianze, tuone kama tutapata amani hapa. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua augite gutire na mashindano ma kiuteti gatagati gake na mubunge wake Harũ Ndĩndĩ Nyoro. Akiaria mathiko-inĩ ma mwari wa nyina na mutumia wake mwena wa Gatanga, Gachagua augite ucio ni muhuhutu ukoretwo gitambio nenda-inĩ cia ukinyanĩria na nyũmba-inĩ cia mohoro. Agwetanĩtie ndeto ĩno na njama ya kũmahaka ndoro. Jega wa Bũi nĩwe na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa mwari wa nyina na mutumia wa munini wa President rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamunyaka gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Mũrang'a, ũrĩa Gachagua anĩrĩire gũtirĩ na njatũkano kana macindano o mothe enamo megiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ ga bũrũri gatagatĩ gake na mũmbunge wa Harũ Ndĩndĩ Nyoro. Ithuĩ tũtirĩ na bata na ũhoro wa itĩ no gatuĩka no gakorwo icio nĩ nditho itarĩ na kĩene. Niĩ wĩra ũrĩa ndĩnaguo wa kũruta nĩ ũmwe tu na ndikũruta wĩra ũngĩ. Macio mangĩ Ngai nĩ akamenya. Nĩ tũcokie kahũa, macani na iria na tũgitĩre biacara. Njio nyuto nĩ watongoria Batoni ĩrĩa atĩ andũ a magathĩti marauga ĩrabingana na Deputy President. Ndaugire nĩ tũĩ Rigathi wa Gachagua His Excellency na arĩ haha agũkorwo Deputy President mĩaka 10, acoke akorwo arĩ President mĩaka 10. No thutha wa hau ngĩgweta na ndiagwetaga na ũru, kiuga kamona gagaitwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro kangĩkorwo nako kareretwo hĩndĩ ĩyo no gagĩũke rĩu. Augĩte icio ikoretwo arĩ ndeto cia mũhuhu na iratambio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ũndũ ũmwe na nyũmba imwe cia mohoro, akĩũria mũingĩ ũteanĩrie ndeto o ciothe imwĩgiĩ kũrĩa gwetanĩtie ciĩko icio na matanya ma kũmũhaka ndoro. Don't bother about this people, Nyoto. Forget about these characters. Be like me, my friend. So don't worry about this press and social media. They can write whatever they want. Sasa tumepata nafasi ya kufanyia watu ya Kenya kazi. Watu ya Kenya watajaji sisi. Oho thutha wake guthukirwo wĩra wa gutongoria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, kahũa na iria, Gachagua rĩtie arĩmi honge-inĩ ici magĩe na wetereri amu ica ikuhĩ nĩ ekũrehe wathi mwerũ thũgũrĩ-inĩ ĩyo. My eye is on the ball. I am focused. Na ni mimi na nyinyi. Hii pesa ya wakulima hii mnakula hii mtawachana naye. Mumekula siku mingi pesa ya wakulima. Hao wakulima kayadua mato kuwaga wanate. Na hawa hii watu wanaiba pesa ya maziwa. In another 3 months mtaanza kuuza maziwa mzuri. Hiyo cartel tumesema tunajua ni wapi. Nĩorĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ mĩahũ ateti kana mĩario ya ũteti, akiuga thirikari ndĩgũthingithio nĩ rũhuho o ruothe rwa mĩario ya ateti. Kwa ihinda rĩrĩ marongoreirie gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya na kũhũthia thogora wa mũtũrĩre. Na gĩtĩo kĩa mũndũ witũ wa nyũmba ĩno itũ nĩ na kĩndũ mũhuko. Tũrenda mũtumia agathiĩ agathondekwo njuĩrĩ kagĩra, akaingĩra nduka-inĩ akera mwendia ukamwendia nyita 2,000 nengera kĩburana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau ona niĩ njĩkĩre. The 100% behind you mwena the President William Samoei Ruto. Rekei twĩcirie ũrĩa tũgũteithia andũ aitũ tondũ ithuĩ tũkanjanjwo very harshly nĩ andũ aitũ, tuoneka hakiri citũ ciathiĩ ũteti handũ harĩa tũkũmũteithia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcoka twĩna mangĩ maingĩ. Hano, ndĩ bengi ya KBK kana mũndũ